Kũgeithio nĩ Mheshimiwa Ikonya nĩgetha atwĩre ũmũthĩ twagĩrĩirwo kũmwĩta atĩa. Angĩkorwo he karĩtwa tũgũkĩongerera ũgĩtwĩre, Mheshimiwa, karibu. Thengiũ mũno, Gatonye, na twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Ta ũrĩa tugaga, mĩaka na mahinda iheanagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩwe watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere twambie na kũwicĩra our brothers and sisters a ithĩramu mũthenya mwega wa Eid ũmũthĩ, na nĩkĩo wona ndehumba tao nĩ ũndũ wa spirit ya kũnyitanĩra nao. Ũnyitanĩri. Ĩĩ, rĩu koguo mũthenya wa kĩambe ũkinyĩte Sheikh Ikonya. Njuge Kiambu nĩ kwega na nĩ ndũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno kũrĩa. He mũtumia tũratũngania nake ira na aranjĩra ngũgeithia ngeithi cia mwanya mũno, etagwo Wawini, Wawini wa Mũngai kana Naomi wa Mũngai, nĩ rĩrĩ rinda kũrĩa ACK St James Cathedral. Na nĩ mũmbaratha woma mũno. Koguo Wawini kana Naomi wa Mũngai, wamũkĩre ngeithi ciake na baratha ĩ yothe, nĩ atũgeithĩtie mũno. Thank you. Thoko ya Kangangi kũrĩa guothe, na andũ megwĩtwo ithe wa Mwai ũrĩa ngwĩraga wa mũthuri wĩho wendagia mbaũ harĩa opposite Kiambu Primary, na mwarimũ Njane na andũ a kũrĩa Senior Officers Members Club othe nĩ makũgeithĩtie. Amũkĩra ngeithi icio. No mũndũ ũrĩa ũnjĩria ngũgeithie ũmũthĩ na ndiũĩ aririkanirie atĩa, Njuma mũtumia wakwa nĩ anjĩra, etagwo Karo, anjĩra no ũmũthĩ ũgeithie baratha. Ah, good. Ĩĩ, rĩu koguo amũkĩra ngeithi cia Karo. Nĩciamũkĩra. Nĩ ageithia Na ũndũ baratha. Ũcio ndũgathake naguo, nĩ mwega mũno tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na thayũ mũciĩ, Ĩĩ, njũka ũtarĩ na thayũ Ona mũciĩ. ona point cia baratha nĩ cia Ona mbũthĩ, ona point Itingiuma. itingiuma wega. Rĩu koguo mũkĩamũkĩre ngeithi icio. Njuge kiumia kĩu kĩrarĩ kĩega, na he kaũndũ kamwe ndĩreyũragia kiumia kĩu, na nĩ kũhingũra kũhingũra baratha ya ũmũthĩ nako, tondũ nĩ twarĩ na mbara yarĩ nene mũno, Gatonye, yetagwo ya Hustlers versus the Dynasties. Mbara ĩyo nĩ ya Nĩ yathirire? Nĩyo ndĩrenda twĩyũrie kana nĩ thiru, tondũ andũ arĩa matũreheire mbara ya Hustlers versus the Dynasties nĩ macenjetie, na macenjetie na njĩra ĩno. Twĩyũrie, for example, Mheshimiwa William Samoei Ruto nĩ watu president wa bũrũri ũyũ, nĩ watũreheire ũhoro ũcio agĩtwĩra nĩ kũrĩ andũ metagwo hustlers na nĩ kũrĩ andũ metagwo dynasties, na nĩ atuonirie mũno ũhoro wa dynasties ũrĩa makoretwo makĩhatĩrĩria bũrũri ũyũ. Na kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, Mheshimiwa president wa bũrũri ũyũ, dynasty ĩrĩa atwĩraga nĩ njũru nĩyo ara support yambe yone wĩra ũngĩ Wa AU. Wa AU. Ĩ dynasty ĩno twerwo ĩtũhatĩrĩirie yarĩ njũru, nĩyo ĩmwe ĩrasapotwo yone wĩra wa AU. Dynasty ĩngĩ twerirwo ũhoro wayo ĩ nĩ Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ngũririkana wega, ona twambe tũregere haha, he gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Raila. He mũndũ njokire agĩtwĩra atĩrĩ, tiga gũkorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ dynasty. Mheshimiwa Moses Kuria nĩatwĩrire na mũndũ ũcio titaroketio. Ĩ, titarĩ mũteme, nĩ ũkũririkana ciugo iria atũmagĩra. Ĩ, na ndĩragĩcoka ndĩrakĩona akĩmũtwarĩra mbũri. Ĩ, mbũri na athiĩ nginya na bamĩrĩ yake yothe. Ndĩrakĩrigwo mũndũ ũyũ watwĩrĩte ndekĩte timũng'etie ta njinji, wagĩcoka wakĩmũtwarĩra ngoima na mũthu. Tondũ no wagĩrĩirwo kũrĩa ngoima. Mũtugo. Ona ndũkarikĩrie hau. Mũtugo-inĩ witũ wa Gĩkũyũ ĩ, ngoima ĩtwaragĩrwo mũthuri wa gĩtĩo, hekete gĩtĩo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kana ũrĩa ndĩrenda kwĩra Akenya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, twĩciragie mũno hingo ya siasa. Agreed. Tũgĩtwarwo mbara-inĩ ingĩ tũtwaragwo nĩ ateti, tũkĩmenithanio na mĩrũgamo ya nginya ĩkoniĩ maũndũ personal ta mwĩrĩ wa mũndũ, tũkĩmenererio na ũtonga na ũthĩni, tũkeyũragia wega biũ kana matua marĩa twatua nĩ mama, tondũ wa rĩrĩ, andũ arĩa tweragwo oru ĩ, dynasty ĩrĩa ngĩithĩtio ĩrahererwo ĩkĩrwo pole nĩ twekire ũru ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo andũ arĩa othe tweragwo nĩ oru na matibatiĩ gũtongoria bũrũri ũyũ ĩ, rĩu nĩo me gatagatĩ-inĩ ka ũhoro, rĩu nĩo marathaithwo, nĩo mena nĩwona nĩ mwathaka draft, nĩwona kingi. Ndĩa rũrũ. Ĩĩ, ndĩa rũrũ, nĩwona ndĩa rũrũ, andũ arĩa mena kingi rĩu nĩ acio erĩ, Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Andũ arĩa twĩrĩtwo nĩ ũru na nĩ dynasty na nĩo matũrĩte, rĩu no tũrongerera nginya mbũri, tũkamongerera nginya mawĩra. Acio no dynasty kweri? Tondũ niĩ ngĩĩciria nĩ atĩrĩrĩ, Kana ciatigire gũtuĩka ũguo twa ciagĩtagwo. Nĩguo ndeciria, ndenda gwĩciria atĩrĩrĩ, dynasty ĩ yambagia na mũndũ gũtonga na kũgĩa na mĩaramano ĩ. Yambagia na mũndũ, na ndũngĩ blame mũndũ tondũ nĩ aciarirwo kũndũ gwĩ kĩndũ kana agĩkora. Tokorwo we nĩwe wambia kwanyu, we nĩwe dynasty ya kwanyu, koguo ciana ciaku nĩcio tũkeraga atĩa, we na umĩte dynasty. Koguo atĩ ũngĩkorwo warĩ MCA, mwana waku ndakanatuĩka MCA. Ĩno ti mahĩtia. Tondũ we wĩ Nĩwona? wĩ dynasty ya Koguo MCA. koguo mũndũ wetaga andũ arĩa angĩ dynasty, tokorwo rĩu we nĩwe rĩu kĩhumo gĩa kĩ kĩa dynasty cia rũciũ. Koguo mũndũ ndakamenerwo kũgĩa kana ndakamenerwo mĩaramano yake. Ona kwaga gũtikamenanĩrwo. Ona kwaga gũtikamenanĩrwo, tondũ rĩu ĩ, nĩwona andũ arĩa matwĩraga ũũ matirĩ ĩ, nĩo marethera arĩa matwĩraga nĩ marĩ mĩaramano. Okay, kaũndũ wa gwetaga bata mũno nginya ngoima. Yes, kaũndũ wa gwetaga bata mũno nĩ ithuĩ na ithuĩ aikia a kura nĩ twĩyũragie ciũria, ti kwĩrwo maũndũ tũmeretie ta ndawa. Na nĩ ndĩragwetete kaũndũ gaka hĩndĩ ĩngĩ kĩ mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa akiuga atĩ ũrĩa Kĩroche yahingĩtwo nĩ Uhuru na akoiga nĩ political pettiness. No rĩu mũthĩ Kĩroche nĩ hinge na nĩguo ndĩroragia, no Uhuru akĩhinga ĩ kana yakĩhingwo nĩkĩ? Anyway, ketwambe tũtithie hanini, tũgũcoka tũgeithio nĩ aheshimiwa arĩa angĩ. We ta ngũnjĩra cabaci inya hau na mboco. Gĩkeno, raha, chapati soft soft, ugali kushika kushika. Mũikari wa Karatina na matũũra marĩa marigicĩirie, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũka ũcemanie na team Canjamuka, Muthoni wa Keruba aka Baby Top na Chef Gathemba aka The Kingpin, na oho kundio rwĩmbo nĩ Samido. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitũ nĩ mũ Amuraya nĩ gatano gaka 1 kwa 1 kuma Karatina, tumagarĩtio nĩ Kabagara na Blue Band. Kabagara mũthenya ndĩ wĩra. Kuna stori tano zinazaliwa kila dakika. Leo tutaangazia moja tu, stori ya mtoto Jaden, stori ambayo ilianza dakika chache tu zilizopita. Tunaweza kuona uwezekano maishani mwake, chakula chake cha kwanza, hatua zake za kwanza, kuogopa wadudu, kuhitimu, bibi anayemfaa, kupanda cheo kazini, kufaulu maishani, watoto, wajukuu na kupitia kila jambo mazuri na mabaya, kila kitu cha kutarajia. Kama tu hii stori ya mtoto Jaden, tunaamini stori yako ni special na tunakualika uiandike pamoja nasi. Your story matters. Absa. Absa Bank Kenya PLC iko chini ya udhibiti ya Benki Kuu ya Kenya. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 28. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Jamaa. Jamaa nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrĩrario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa nĩ mwega mũno harĩ gũthambia indo, nguo, wĩra wa riko kana gũthambia kũndũ kũngĩ guothe tondũ nĩ multipurpose. Ũyũ nĩ thabuni wĩ mũhũyũ mũingĩ na nĩ ũmenyagĩrĩra moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Jamaa ni ya jamii. Haya. Na nĩ twacokereria thĩinĩ wa baratha, tũgeithio nĩ mheshimiwa Kamamora. Gatonye, ngũcokerie ngatho nĩ gwĩtũhe mweke ona kwĩna thigũkũ. Karibu sana. Tũgagĩkorwo twĩ gũkũ. Wa kerĩ, ngakĩendithĩria aithĩramu matongoretio nĩ cĩki ũrĩa ũgwĩtwo Ikonya haha thigũkũ njega na makorwo na ihinda rĩega magĩ celebrate thigũkũ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmacokerie ngatho nĩ gũgĩtũhe thigũkũ kana mũthenya wa kũhurũka, ona gũgĩtuĩka ithuĩ nĩ twagĩũka gũkũ baratha. Njuge kiumia nĩ gĩkoretwo gĩ kĩega na kũrĩ o wĩra tũrathiĩ na mbere na kũruta na andũ metagwo reporters a mashinani wĩgiĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kũrĩa makorobia-inĩ, and in due time, Gatonye, nĩ ũgũkorwo na riboti nginyanĩru ĩgiĩ maũndũ macio mothe. Good, very good. Nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na gũtindĩka ũhoro ũcio wĩgiĩ makorobia. Tũtirenda kũigua thirikari ĩrauga atĩa kana atongoria marauga atĩa, reke tũigue mũrĩmi na acio maragũra marakiuga atĩa. Njuge nĩ tũtigĩtwo nĩ mũndũ ũmwe kũrĩa Gatanga, makĩria kũrĩa Kĩrwara, ũkoretwo e mwonjoria woma na mũrĩmi woma oĩkaine ta Wacege, na ihinda rĩake nĩ rĩragĩkinyire na tũgakĩra famĩlĩ yake pole, mwana wake ũgwĩtwo Sarafina Muthoni na Peter Chege. Na macakaya no maragĩthiĩ na mbere kũrĩa Runda kwa Sarafina na kũrĩa gwitũ Gatanga Kĩrwara. Kũrĩa gwake mũciĩ, na ngiuge nĩ twate njamba, nĩ twate mũrĩmi woma, no ihinda rĩake nĩ rĩagĩkinya na bamĩrĩ ĩgĩtĩkĩre ũguo na Ngai ĩtĩkĩre kũmomĩrĩria. Na Wakadeci tũrakĩrĩ nake mũthenya wa Monday, na Ngai thiĩ ũkĩamũkĩre cia Wakadeci. Twambĩtie kũmaka. Ah, Gatonye, ndĩ ndiũĩ nĩ ha twĩna thĩna, tondũ nĩ ndĩrarigwo tũgũte mĩoyo igana, na ndiũĩ kana nĩ ithuĩ ta ndereba twĩna mathĩna, nĩ thirikari ĩna thĩna, kana nĩ kĩ. Na ndiũĩ gwakinya nĩ ihinda rĩa mĩtino, gwakinya nĩ ikuũ cia gĩthemba fulani, gwakinya nĩ mĩaki bũrũri-inĩ, kĩũndũ kĩu gĩakinya nĩ tũkoragwo na kĩgirĩko kĩingĩ mũno. Na koguo ndiũĩ kana nĩ kĩroho kĩa mĩtino gĩkuo, kana nĩ mistake ciĩkuo, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcokerera Ngai tũmwĩre matũteithie mĩtino ĩno ĩgĩthirathire, tondũ ndĩrarorire iyo kũrĩa Kericho gũkĩgwa ngari kana gũkĩringana ngari, gũkĩroka gũkĩaira kĩroko 5:30 ĩyo ĩngĩ Naikuru, ũkĩroka gũkĩa mwena ũrĩa ũngĩ bara nĩ ĩtuĩkire mbathi nĩ yaremwo nĩ gũkĩra na andũ nĩ magĩte mĩoyo yao. Koguo ingĩtua kuga, no njugire ihinda nĩ rĩkinyu rĩa nĩ wega rĩmwe gũthaithaga Ngai maũndũ mamwe matige gũtũgia ta bũrũri, tondũ gĩkĩ nĩ ta kĩroho gĩkuo kĩa mĩtino ya barabara. No njeherie maũndũ macio mothe ngiuge atĩrĩrĩ, no gũkorwo kũrĩ itemi twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtema ta Kenya, especially the drivers, and number two, no gũkorwo thirikari kũrĩ ũndũ ũngĩgĩka ĩgĩtacũkia ikinya, tondũ mĩtino ĩno nĩ mĩingĩ mũno na nĩ tũteire mĩoyo mĩingĩ mũno kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũte muoyo ũngĩ barabara. Nĩguo. Haya, mheshimiwa Mũtonya, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno, Gatonye. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwega. Kiumia kĩngĩ mwathani atũhete na agatũmenyerera na tũgagĩkena nĩ gũkorwo tũgĩcemania gũkũ kwa baratha. Ona niĩ nyitanĩre na baratha wenzangu kwendithĩria ithĩramu rĩothe Eid Mubarak. Nĩ kahinda kega gũgĩkorwo atĩ twĩna thigũkũ ĩno tũhetwo nĩ ithĩramu, na tũkĩmacokerie ngatho nĩ ũhoro ũcio. Ngũhũpa akũrinũ nĩ mara take notes, onao matũhe gathigũkũ kamwe haha gatagatĩ-inĩ. Ĩni ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa gwitũ itũra rĩa Nderi, Cigũ na mwena wa Kikuyu. Andũ a kũu nĩ mendete baratha mũno na nĩ mamĩthikagĩrĩria mũno. Nderwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karishma Sharia kũrĩa mwena wa Kamangũ, mũndũ gwĩtwo Eunice Mate kũrĩa Gĩtarũ, Ngundi wa Karanja kũrĩa Karinde, baratha ya Jomacha kũrĩa Wangigĩ, baratha ya Shushaina za Mũgumo-inĩ harĩa Kikuyu, ya Universal harĩa Kahuho, jeshi yothe ya ĩka 5, Nderi, Zambezi, Kikuyu town, ya bodaboda othe nĩ mandũ manangeithi na manjĩra ũmũthĩ igũrũ rĩa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ yothe me thĩinĩ wa baratha mũno. Na tondũ me kũrĩ aingĩ me kũrĩa mũciĩ, nĩ njũĩ onao no tũgũgĩkĩmakinyĩria ngeithi icio na tũmere karibu sana. Njĩtagwo Mũtonya wa Njenga. Mbere nene ona niĩ nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩa gwitũ, na ithuĩ nĩ tũtigĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo John Kamau Kimani, kana ithe wa Kimani. Araikaraga harĩa hakuhĩ na cukuru wa Rafiki Children's Home. Ithe wa Kimani akahurũkio mũthenya wa Friday. Igongona rĩake rĩgakorwo kũrĩa PCA Kari, na acoke akĩhurũkio mũciĩ harĩa Nderi, mwena ũcio wa Gatuĩkĩra. Tũkĩmahe family yothe pole, nĩ ũhoro ũrarĩ wa hinahi mũno. Tũkĩmahe pole na tũmere mwathani athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria na kũmekĩra hinya mahinda-inĩ maya maritũ. Na niĩ nyongerere hau mũndũ ũgwĩtwo Gĩkama arĩkĩrĩria atĩ mĩtino ĩno, Gatonye, ĩroka kahinda-inĩ koru mũno, kahinda-inĩ karĩa rĩu namo arigitani othe me mĩciĩ. Gũtirĩ kahinda koru kũgĩa mĩtino kana kũrwara atĩ ũndũ ũrabatara ũrigitani ta kahinda-inĩ gaka. Nĩ ndĩronire accident ĩrĩa ĩkĩkire harĩa haitũ harĩa Mũgũga, ĩrĩa nĩ njũĩ nĩ mũramĩonire, nĩ ĩrarĩ habari-inĩ mũno, ya bathi ya Eldoret Express ĩrokire ĩturumĩte kĩrori kĩrarũgamĩte kĩa betũrũ. Na andũ acio, Gatonye, mũtino ũrĩa ũrarĩ hau nĩ atĩ accident ĩyo yekĩka matingĩrahotire gũteng'erio thibitarĩ-inĩ cia thirikari kana gũtwarwo thibitarĩ-inĩ cia thirikari. Andũ erĩ marahurũkire na angĩ 10 marageria gũgĩteng'erio mathiĩ makarigitwo thibitarĩ-inĩ. Marahavire gũtwarwo thibitarĩ-inĩ cia private nigetha mathiĩ makarigitwo, maheo first aid na mahote gũthondekwo andũ, nigetha tũkĩgerie gũthaitĩra mĩoyo ĩyo. Na nĩ ũndũ ũrarĩ na hatĩka mũno, tondũ accident ĩyo ĩrekĩkire mathaa ma rũcinĩ rũrĩa rwa tene. Nĩ ũmenyaga mathaa marĩa mbathi cia kuma long distance ikoragwo cikĩingĩra gũkũ Nairobi. Na nĩ kaũndũ kararĩ na ruo mũno kuona atĩ andũ acio ndũngĩhota kũmatwara thibitarĩ ici ingĩ tondũ gũtirĩ na mandagĩtarĩ. Actually, ndeto ya mandagĩtarĩ na mũgomo reke twambĩrĩrie nayo. Nĩ tũkwambĩrĩria nayo, koguo no ngũkũhe kanya nĩgetha ũmĩgwete. Okay, sawa, tũgeithio nĩ wakiri. Thengiũ mũno, bwana Gatonye. Ngeithie mũbaratha othe harĩa angĩkorwo agĩtũthikĩria mũthenya ũyũ wa Eid Mubarak, mũthenya mwega. Eid Mubarak minaga blessed feast. Feast day. Feast. Nĩ fest ya blessed festival. Nĩ koguo ona ndaigua Sheikh Ikonya nĩ atwĩra nĩ egũtũthondeka kanyamũ. Thengi mũno mũbaratha othe harĩ arĩa tũthikĩrĩirie, tũmũnyite ũgeni gũkũ kwa Kameme na kwa tabarĩra ĩno ya baratha, tukauga nĩ tũkenete mũno kwanza mũno nĩ gũkorwo mũtiunĩte mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tuokĩra tene, twaroka tene nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, mau mothe tũragweta haha marĩa megiĩ mũtwari wa ngari barabara na maũndũ mau mothe magĩkorwo mona maũndũ maingĩ mũno. Ona nĩndĩronire mũheshimiwa witũ President William Ruto nĩarambĩrĩirie kũhanda. Nĩ kaũndũ very important tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria, no nĩ ndĩrakenire bataraitha ĩrĩa we arahũthĩra nĩ bataraitha ĩroretwo na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nĩ tũtikũhanana. Ũramĩoneire kũ? Ĩrakĩrĩ ĩrakĩrĩ Ĩrĩa njũru nĩ ĩrĩa njega ciroka TV-inĩ. No nĩguo ndĩga maitho no ũmenye njega na ĩtarĩ na mahiga ũgũkĩmenyaga. Oh, ĩĩ, mahiga nĩ ũkũmenya. Ona ũrĩa ĩrahanaga rĩ, kama ĩno ya TV Ĩrĩ na mahiga. Ũrĩa ĩrahanaga ĩyo, tondũ nĩ aramĩoire na igũrũ ũguo na moko. Nĩ ũkuona nĩ bataraitha. Nĩ ũkuona nĩ bataraitha ĩrĩa ũĩ, ti ta ĩno ĩngĩ ĩ TV. Koguo ĩnĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ mau mũno, no ũhoro wĩgiĩ ũtwari wa ngari barabara, reke njuge atĩrĩrĩ, ona tũkiugaga nĩ harĩ gathĩna maũndũ-inĩ maya mothe nginya gakonainie na ndagĩtarĩ, gũgatuĩka andũ arĩa mena accident matirahudumĩrwo wega thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Reke njuge ona matereba nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ angaribu mũno barabara. Nĩ ũhoro mũru mũno gũtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũrona maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere na still tũrĩ o careless, wonage mũndũ very careless. Niĩ nĩ njĩrĩga kũbuata rori ĩngĩ mũthenya ũngĩ rĩu, bwana Gatonye, ĩtarĩ na itawa ona rĩmwe, na nĩ ũtukũ thaa 10, ndĩrĩ itawa, ndĩrĩ kĩ, ndĩrĩ na ĩrĩ barabara ĩthiĩte ũguo, worona ũgĩtuma rĩrĩa ũrĩmĩkuhĩrĩria nĩ ũrĩmenya ĩno nĩ rori. You can imagine those kind of things. It's very bad. Ti ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ta bũrũri, na borithi nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩcugurikĩra mũno maũndũ ma gĩthemba kĩu so that we to reduce accidents. Asante sana. Haya, ke tũcoke harĩ we mheshimiwa Mũtonya, tondũ nĩ kwambĩrĩirie kwaria ndeto ĩno, na tũkwambĩrĩria na ndeto ĩno ya mũgomo wa mandagĩtarĩ. Mũgomo ũyũ rĩu wĩ thikũ ya 27. Rĩu thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ to mandagĩtarĩ arĩa metagwo mandagĩtarĩ magomete, clinic officers nĩ ũririkanaga nĩ merĩga kũgoma, lab technicians nĩ merega kũgoma. Mũthenya wa ira nĩ tũraiguire ningĩ union ingĩ ithatũ cia arigitani onacio nĩ iraruta notithi ya atĩ nĩ mekũgoma. Maũndũ macio magagĩkorwo nĩ marũgamĩtie na magathararia mĩhang'o yothe ya ũrigitani, especially tũkiuge thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ gĩtonga ũkĩrĩ na mbeca, na tuge ti gũtonga, tuge mũndũ wĩna tũbeca twake tũnini, tondũ ũrigiti ona rĩngĩ mũndũ nĩ agĩkombaga, mũndũ wĩna tũbia twake tũnini, either aigĩte kana tũbia twa gũkomba, mũndũ ũcio no agĩthiĩ ũrigiti thibitarĩ-inĩ private. Thĩna mũnene wĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ kaũndũ angĩona, tondũ nginya NHIF ĩrĩa yarĩ mũteithĩrĩrie na ona arĩhĩte nyamũ ĩyo nĩ yaharaganire. Na actually ndĩrarigwo tũraria ũhoro wa UHC ĩrĩkũ angĩgĩkorwo maũndũ maya mothe nĩ maharaganĩte. No ona gũtariĩ ũguo, president nĩ arerire mandagĩtarĩ gũtirĩ mbia icio maretia, na aroiga nginya mandagĩtarĩ aya maretwo interns ona ti mũcara mekũheo, koguo gũtirĩ kĩndũ kĩretwo mũcara, marĩheagwo stipend. Stipend nĩ mbeca nyinyi cia gũkũrũgamĩrĩra tũũndũ twaku. Na haha nĩho tũkwambĩrĩria, Mheshimiwa Mũtonya. Thengiũ mũno Gatonye, na nĩ ũhoro wĩna kĩmako mũno, atĩ wa kũmakania mũno, atĩ makĩria ma wiki 4 rĩu tũrorete ndagĩtarĩ makoretwo maigĩte indo ciao cia wĩra thĩ, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tũrahota kuona anja njega kana a return to work formula ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahota kũ address issue ĩno. Ũtarĩte ĩno nĩ ĩmwe ya iria ciarĩ key pillars cia thirikari ya Kenya Kwanza ĩkĩingĩra. Issue ĩmwe ya maũndũ marĩa mataragĩria mũno nĩ ũhoro wa universal health care, ũhoro wa gũthondeka rũhonge rwa NHIF nĩgetha rũhote kũhe Akenya mahote kũheo ũrigitani mwega. Nĩ marĩrĩirie ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe nĩ araheo ũhoro wa caregivers. Nĩ ũkũririkana tũkiuga nĩ twandĩkĩte andũ a health care nga ngiri magana maigana. Maũndũ maya mothe matingĩhotekeka hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ me mũciĩ. Na rĩu o toguo watarĩria, nĩ macokete makanyitĩrĩrwo nĩ andũ aya angĩ, ũhoro wa clinical officers, lab technicians, honge icio ingĩ nacio ithatũ ciraheanire, andũ a pharmaceutical, andũ a lab, andũ othe rĩu nĩ maigĩte onao nĩ maraheanire notice. Rĩu ningĩ yakinya handũ horu Gatonye, ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa nginya wanasiasa kuma mwena wa Azimio kũheana notithi ya nĩ marenda rĩu gwĩka maandamano nĩgetha thirikari ĩhote ku address kaũndũ gaka ka mandagĩtarĩ na ka arigitani othe na sector ĩyo yothe kwa ujumla. Nĩ mũtino mũno atĩ mũndũ ũgwĩtwo CS na Kumicha ũrĩa wĩigĩrĩirwo mũrigo wa gũtigĩrĩra nĩ address issue ĩno ndarĩ arahota kwĩyaria kana kumũkania we kana kũheana mũrũgamo mwega wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ andũ aya thutha wa maũndũ macio mothe na maũndũ marĩa mothe marĩrĩirie nĩ makũhota gũikara thĩ na mathikĩrĩrio, maheo maheo gũtũ gwa thirikari nĩgetha mahote kwĩyaria na kuona kana nĩ tũkuona suluhu. Andũ arĩa tũtete kahinda-inĩ gaka, Gatonye, na nĩ tũmaũndũ hihi andũ tũngĩhotete gũkorwo twathaitĩra mĩoyo yao nĩ aingĩ mũno. Ikuũ thaa ici, Gatonye, kwanja especially kĩhinda-inĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa ikuũ cia mĩtino ya barabara na ikuũ iria ingĩ ciĩkĩkaga tondũ wa mĩrimũ na maũndũ mangĩ, andũ arĩa tũtete kahinda-inĩ gaka nĩ aingĩ mũno mĩoyo tũngĩhota gũthaitĩra kahinda-inĩ gaka korwo andũ aya me wĩra-inĩ. Koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ karorwo na njĩra nene, na angĩkorwo he andũ ũtangĩhota gũpanish, Gatonye, thĩinĩ wa system ĩno na aruti a wĩra othe a thirikari nĩ mandagĩtarĩ, tondũ mena options ũkũmeheria thĩinĩ wa system ya thirikari ũkĩmeraga ndũkũmarĩha na ndũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ, andũ aya mathiĩ into private practice. Gũtirĩ ũndũ mũru kahinda-inĩ gaka tũgĩte mũtino kana ũkanyitĩka nĩ ndwari ya hinahi ũgateng'erio thibitarĩ ya private, ũkona atĩ andũ acio matingĩkũhutia ona matingĩgũkuhĩrĩria ũtambĩte kũigĩrĩra deposit. Na nĩũĩ deposit ya mũndũ mũrwaru kana ya emergency ndĩkoragwo ĩ ciringi 10, na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ĩharĩirie. Koguo thirikari ti ndagĩtarĩ ĩrateca kahinda-inĩ gako, andũ arĩa marateceka nĩ mũkenya wa kawaida, mũkenya ũrĩa ũthiaga gũcaria ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ya health center, thĩinĩ wa dispensary, thĩinĩ wa thibitarĩ ya level 3, thĩinĩ wa thibitarĩ ya level 5, level 6 na referral, atĩ acio nĩo marathĩnĩka mũno kahinda-inĩ gaka, tondũ gũtirĩ na mũndũ wa kũmatangĩkĩra, nginya mũndũ wa gũgũtheca ndawa ya kũhoreria ruo, mũndũ ũcio nĩ araga. Rĩu nginya painkiller nĩ kũraga mũndũ ũgũkũhe. Nĩ kũraga mũndũ ũgũkũhe, atĩ rĩu mũkenya rĩu aramba kuona waigua nĩ ũraturwo nĩ handũ, Gatonye, ũkoya thimũ yaku ũgathiĩ Google, ũgathiĩ kwamba kũrora symptoms ici rĩ cingĩkorwo cigĩtwarana na mũrimũ ũrĩkũ, nĩgetha nawe ũgacoka ũkoya magũrũ maku ũgetwara chemist gũthiĩ kwĩĩtĩria ndawa ũtoĩ kana biũ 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 ĩyo nĩyo ndwari ĩrĩa wĩnayo. Na koguo nĩ ruo rũnene kuona atĩ thirikari nĩ ĩraremwo nĩ kũ address gaka ka issue mekĩrĩte ke key pillar thĩinĩ wa manifesto yao. Nĩ kaũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makarorete na njĩra nene, nĩ kaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩigua hihi kĩrĩa tũraga thĩinĩ wa thirikari rĩ nĩ kĩrĩa twĩtaga empathy, kũiguĩrĩra mũkenya, ũkorwo na tha cia ũmũndũ thĩinĩ waku wa kuga atĩ nĩ tũramenya akenya aingĩ nĩ marathĩnĩka, no twende twarĩrĩrie kaũndũ gaka onongorwo tũtingĩhota kũiguithania ũhoro wa CBA agreement ĩrĩa twandĩkanĩire mwaka wa 2017 na mandagĩtarĩ rĩ, no tũhote gwĩka kaũndũ gaka na gaka na gaka, tondũ ruo rũrĩa akenya aya menaguo na ndagĩtarĩ aya menaguo nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ gũtwarĩtwo mswada mũnene mũno wa gũcokereria ma CAS, andũ marĩrĩhagwo makĩria ma 1 mirioni andũ 50 o mweri, no nĩ tũkuona mbia cia gwĩka maũndũ macio, no tũtikuona cia mandagĩtarĩ. Nĩ tũkuona mbia cia kuongerera ambunge na andũ arĩa othe na senators na speaker na deputy president na kĩ kũringana na SRC ũrĩa maraugire, na nĩ tũkuona mbeca cia kũmongerera mĩcara yao kahinda-inĩ gaka, no tũtikuona mbeca cia kũrora arigitani, andũ arĩa manyitĩrĩire society itũ na njĩra nene. Wĩyũragie kĩũria gĩkĩ tondũ ndaigua wagweta minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Komincha, hihi nĩ tũramũthinĩkĩrĩria na kũmũkuithia tokorwo e gatagatĩ-inĩ ka mwena ũmwe, kaũndũ ũrerwo nĩ thirikari, kaũndũ ũtangĩũka kwĩra andũ tondũ president nĩ araugire gũtirĩ mbia, mwena ũyũ ũngĩ kwĩna mandagĩtarĩ marĩa maroiga tũrenda ona tokorwo tũratindĩkana na Komincha na moko make nĩ mathae kĩu nĩ kĩũria actually reke tũke harĩ we Mheshimiwa Ikonya. Thank you, Gatonye, na njuge nĩ ngwenda kwamba gũtarĩria Kenya rũcinĩ rwa mũthĩ tũtanathiĩ kũraihu. Njambe ndĩmere ũndũ ũmwe, ndĩmere andũ arĩa maramatongoria mambĩtio nĩ president wa bũrũri ũyũ ũgwĩtwo Mheshimiwa William Samoei Ruto nginya MCA wa kwanyu, o mũndũ wothe, tondũ gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtarĩ kĩndũ gĩtagwo wodi. Handũ hothe Kenya nĩ harĩ wodi. Ngũririkanie wega biũ, ngwĩre atĩ andũ acio othe wathurire na ndanakorwo nĩ njũĩ nĩ marĩ kandi ĩrĩhagwo nĩ inyuĩ raia ya bũrũri ĩno ya thibitarĩ. Gũtirĩ handũ mũgatũngana na mheshimiwa wathurire general. Twambe tũngwĩre ũguo ũguo, wambe ũmenye ũhoro waku wa kũgiĩka na ũrigiti na mũndũ ũrĩa wathurire, mau nĩ maũndũ mahana thĩ na igũrũ, ndoĩ wĩ ũrĩa ũragerera. Rĩu wambe ũkorwo ũkĩmenya atĩ we ndara understand rĩu ng'ano icio ũrageria kũheana gũkũ thĩ ndaciũĩ. Na niĩ ndĩna experience. Mena insurance nginya Mena insurance nginya mũrĩmo. Nginya kwanja tarĩu wakinya level ya president na ma ministers na andũ Na MP. Mena insurance na MPs cia gũthiĩ nginya mũrĩmo kũrigitwo na ndũrĩhio na thumuni. Koguo ruo rũrĩa ũragerera, ndũgecirie atĩ onake he ruo aragerera ta rũu. Ona angĩkorwo he mũndũ wao mũkuhĩrĩirie, kamũcara karĩa tũkĩmarĩhaga no gakĩrĩ oro kega, nĩ ekũhota kũhonokia ciringi cigana ũna no atware mũndũ wao thibitarĩ ĩrĩa ekwenda. Niĩ ndĩna experience very close to me. He mũtumia ngwĩraga mũno, my auntie wĩtagwo Tata wa Mbui, na nĩ ngũra arĩ mũbaratha mũno na andũ mangũgeithie. As we talk right now, nĩ mamu wa my first cousin wĩtagwo Eric wa insurance, nĩ mũrwaru, nĩ thibitarĩ ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe kũrĩa thibitarĩ nĩ Kiambu taũni. Na twathiĩ thibitarĩ ĩyo, nĩ tũrakorire andũ aingĩ mũno marakĩte oro kũu gwetha ũrigiti, tondũ Kiambu taũni thibitarĩ ya thirikari ndĩrakĩruta wĩra. Kĩndũ kĩa mbere wakinya kũndũ kũu, mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe mũrarĩrĩria, deposit nĩ ciringi 100,000, 100,000. Nĩ kuongerera mongereire kana nĩguo ĩtũire? Ndaigua thibitarĩ nyingĩ private nĩ ciongereire. Nĩ kawaida, ona kũngiura mbura ndũĩ matatũ nĩ ciongagĩrĩra fare. Ĩti nĩ mũmbĩre wa mũndũ, you cash in when you can. Rĩu tondũ tũtirĩ na kĩndũ kĩu waigua mũtonya gwĩtaga gĩtagwo empathy, tũtiririkahiũkaga kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ onawe mwene facility fulani no Ngai ũgũtũrĩtie, ona ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ Ngai, no nĩ tuonaga mweke wa kũguthũka gũkashin tondũ nĩ kwagĩa na ũhoro ũcio. Ona hau tiguo ngwenda kũndwara ũhoro waho. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ngwendaga kwĩra mũkenya we ũtarĩ na mbeca mahinda-inĩ maya maritũ, nĩ ngwenda gũkũririkania mũkorwo wĩna mũrwaru, wĩhoke Ngai mũno, tondũ mũrwaru wanyu nĩwe kũhurũka, tondũ andũ arĩa mehokeirwo marigite mũrwaru ũcio waku matirĩ wĩra, tondũ kwĩna mbara gatagatĩ kao na thirikari. Rĩu njũke mbara-inĩ ĩyo, ngwendaga kwamba kuonia atĩrĩrĩ, nĩ kũũru mũno, na njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Hone tuge to nginya akĩhurũke. Nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ, nĩkĩo igua ndaiga atĩrĩrĩ, Ngai atangĩmũteithia, na Ngai nĩwe ũteithagia andũ. Mheshimiwa, ona kwĩna ndagĩtarĩ, Ngai atangĩgũteithia kũhurũka. Noguo ndaiga, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ona hena ndagĩtarĩ. Ta thikĩrĩria ngwĩre, ũnyite wega na ũnyite wega biũ. Kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, ũrigiti na first aid ĩno tũheagwo na maũndũ maya mothe twĩkagĩrwo thibitarĩ makoragwo me ma gũgũteithia kũrikava ũngĩmaga ĩ. Ũthaitĩri wa Tondũ for sure. example ĩ, Agree. ũngĩaga oxygen, ũngĩkorwo problem yaku ima oxygen na nĩ kũgũrwo ĩragũrwo ndagĩka ĩno, ndũngĩona gũkũ ndũngĩheo oxygen ĩ ĩrĩa ya gwĩkĩrwo ĩ, ũngĩaga kũ infuse oxygen ĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgũkua. That's what I'm saying. Nĩwona? I get you. Nĩ kũu njuge atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo maũndũ mahana kũrĩa nja. Na njoke ndirikanie andũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa marakua oro mũthenya, na mwĩke statistics cianyu na study yanyu, mortuaries iria twĩ nacio, tondũ ũngĩthiĩ Thika Road, nĩndagerete Thika Road ira rũcinĩ tene, na nĩ ngoretwo njigara handũ ngeraga Kiambu hakuhĩ na mocarĩ ya Kiambu ũguo ngĩthira harĩa senior members na kĩ, nĩ kwĩna escalation ya ikuũ. Ũrĩa ũronaga mortuaries kũhana rĩu nĩ kuongerereku, tondũ andũ nĩ ahatĩrĩru. That is the truth. Twambe twĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũhana. No reke njume hau njuge atĩrĩrĩ, thirikari, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ, because at the end of the day, the bottom line is thirikari nĩyo ĩna kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ. Na president wa bũrũri ũyũ nĩ arakirire atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca na matingĩhota kũrĩha mandagĩtarĩ. Nĩ ngwenda kũririkania president mena mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa kũrĩa Moro, he hingo maratwĩrĩte atĩrĩrĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u, atĩ rĩu economy nĩ improvĩte, tũtirĩ harĩa tũrarĩ, rĩu tũrĩega, twĩna indo. Tũrerĩtwo ũguo. Tũrerĩtwo ũguo. Rĩu macoka gwathongomana haha ĩ, maratwĩra atĩrĩ nĩ maririkana gũtirĩ na indo. Ũririkane atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda gũcoka haha mũtonya kugĩte, nĩ twĩna mũswada wĩ kũrĩa mbunge wa kũgĩa na andũ metagwo CASs, na nĩ tũratarire mabilioni ma mbeca iria marĩtũmagĩra oro mwaka kũrĩhwo mĩcara gũthondeka itĩ, na tuokĩte tũkiuga atĩrĩ, thirikari ĩno nĩ ya hustler na mũndũ ũrĩa wa thĩ nĩwe tũrĩaragĩrĩria ũhoro wake. Ũririkane atĩrĩrĩ, hena riboti ĩngĩ tũrathondekire ĩretwo ya NADCO, na he mũthuri wandirikania gwĩtagwo Bosco ekũrĩa Kiambu, na nĩ amũgeithia mũno Bosco. NADCO ĩ nĩ yarĩtie ũhoro wa gũthondeka itĩ. Nĩ tũrathondeka gĩtĩ kĩa leader of opposition, nĩ tũrathondeka itĩ, nĩ tũra propose Minister. Nginya gwĩka atĩrĩrĩ, kũruta atumia arĩa makoragwo mbunge nĩ ũndũ wa ũhoro ũtugaga wa gender, tũmarute 47 tũmongerere matuĩke maita merĩ. Mũndũ ũrarĩhwo mirioni 1 na makĩria. Na by the way, ũmũthĩ I want to fault atumia arĩa athure bũrũri ũyũ, in as much as nĩ mokaga kuga ndĩahatĩrĩrie na kĩ. I want to challenge them, tondũ for example nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Linda Mama. Linda Mama, nĩ ũkũririkana Linda Mama yokire na nĩ yateithirie mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mortality rate. Na ngwenda ũnyitĩre hau, mheshimiwa, ngĩũka tũkwambĩrĩria hau. Ndanyita. Tondũ nĩ yathirire. Na ndikũrekia. Aya. Ĩĩ. Ndĩrenda nĩgetha twambe tũigue woni wa mheshimiwa Gĩkama na woni wa wakiri, nĩgetha tũcoke tũke harĩa nĩ Ndĩrarĩ tondũ kĩru mũno ndĩrenda gũkũhe tondũ ndeto icio tikũra. rĩngĩ tũciamũkĩre. Okay, kwĩna ngombo ciraheanwo kũrĩ we mũrĩmi wa kahũa, na nĩ ngũgwetete ũhoro wa mũrĩmi wa macani. Ici nĩ ngombo kuma bengi-inĩ ya KCB, na nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria ũkũria-inĩ waku na maũndũ-inĩ maku personal, na mũno makĩria ũkũria-inĩ waku wa kahũa. Iretwo KCB Mavuno Coffee Loans. No ũhote gũkorwo ũkĩheo nginyagia ciringi mirioni 3 unsecured, no ũngĩenda mbeca makĩria ma ũguo, no gũgĩkorwo ũkĩthukĩrwo waingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya KCB. Majamaa! Haya, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona ũyũ? Ko mandĩkĩte jamaa wocimeni tondũ wa riko jamaa, bafu jamaa, nguo jamaa, o harĩa waingĩra no jamaa. Hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe. Jamaa nĩ itũ ĩkuo mũno. Ti kabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo ti kabagara, ona kabothoni ũcio gĩkue. Halo, taturetere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Ĩtia kabagara. Haya, reke tuthiĩ na mbere na baratha. Mheshimiwa Gĩkonya, tũgũka harĩ we, nyambe njigue mawoni ma mheshimiwa Gĩkama wa mwana, nĩgetha tũthiĩ kwĩ wakiri. Gatonye, nyanjĩrĩrie na kuga kwĩ mũgeni warehire gũkũ mũthenya wa Monday, the former minister kana CS, wĩtagwo Mutahi wa Kagwe, na gwakinya nĩ maũndũ maya, kũringana na ũrĩa aratwĩrire, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ doable, nĩ tondũ ona ngirimiti mwekanĩrĩire nĩ kũrĩ procedure ya kũmĩarĩrĩria werũ mũkĩhũthĩra makinya marĩa magĩrĩire. Koguo tũtingĩrwo atĩ hatirĩ na solution ĩgiĩ maũndũ maya mothe. Na njokie ngatho nĩ tondũ andũ matiroĩ maũndũ mamwe no marorwo werũ na gũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũra. Number two, for me, niĩ ndikũhũra na kumicha, ndikũhũra CS wa Labour wĩtagwo Bore, na ndikũhũra wa igũrũ ũrĩa nĩ chairman wa COG, nĩ tondũ ũrĩa ũraririe arauga gũtirĩ mbeca rĩ, nĩ kuonania nĩwe mwene ũhoro na nĩ arathikĩrĩirio nĩ akenya othe. No ona ũmũthĩ ũyũ rĩ tũraria nĩ tondũ nĩ araririe. Na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Gatonye, ũmũthĩ ũyũ korwo mũtongoria wa bũrũri no ahe ciama ici gĩikaro, mangiuma kũu na solution. No tondũ ithuothe tũrenda kwĩgũtha gĩthũri na tũtirenda kuonana nao, mathĩna maya mothe no megũthiĩ na mbere kũrĩa mũkenya. Na ndiũĩ kana nĩ tondũ mũheshimiwa Ikonyo ũmũthĩ agĩtuĩkire sheikh, nĩ araria ũma mũritũ mũno, ũndũ ũratũma kinya mũndũ aingĩrie kaguoya. No twĩna gĩtũmi gĩa gũkorwo na guoya thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndĩraiga ũguo nĩ tondũ wa kĩ, Gatonye? Ũngĩrora wega, kwĩna ndariri cirathiĩ ũguo gũkonekana nĩ ta kwĩna COVID bũrũri-inĩ, na angĩkorwo tũtirĩ na arigitani rĩ, twĩ hatĩka-inĩ ya gũte mĩoyo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Number two, thĩinĩ wa weather ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ kũgĩaga na flu mĩthemba mĩingĩ ta hĩndĩ ya mbura. Kĩmera. Tũrathiĩ kũ ta bũrũri angĩkorwo twateng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ gũtirĩ na mũrigitani o wothe? Ngwĩre atĩrĩrĩ, Gatonye, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthondekwo nĩ mwenzako, tondũ nĩ ngũgũ tũrahũthĩra. Tene nĩ twathondekagwo, tondũ twathondekagwo na mĩbũthĩ, mĩrubaine kana ndawa cia kĩndũire iria side effect ikoragwo ciĩ nini mũno. No rĩu mũndũ arakwĩra ũngĩgũra ndawa fulani na agagũtũma chemist, na nĩ mwenzango, ti atĩ nĩ handũ athiĩte arorete o kũrĩa Google-inĩ akona nĩguo, na Google cigĩkĩragwo nĩ andũ aingĩ ndeto. Koguo nĩ ingĩũria thirikari ĩmenye andũ nĩ matuĩkĩte marigitani kana nĩ marituĩkĩte arigitani o enyewe, na nĩ ũgwati mũnene mũno. No njuge nĩ ũhoro wĩ gĩconoko ngĩrĩkia kuga nĩ ũhoro wĩ gĩconoko tondũ ithuĩ kũringana na ũrĩa tũĩ na arĩa mathurire thirikari ĩno twĩrĩtwo gũgĩkinya Dithemba ya 2022, Dithemba rĩu kwa twĩragwo twĩ August, gũgĩkinya Dithemba nĩ tũgakorwo tũkĩ-enjoy universal health care. Na angĩkorwo mũthĩ ũyũ ndũrakora ndagĩtarĩ rĩ, ona ndũrenda icio ũrerĩrwo nĩ thirikari, no ndũrakora ndagĩtarĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno ũkorwo atĩ nĩ werĩirwo ũndũ. Ona tũtiroria ĩyo mwĩtaga universal health care, o nyone ndagĩtarĩ ona ndariri ciakwa rĩ, anjĩre ũkũnyua ndawa ĩno. Koguo nĩ gĩconoko kĩnene kuona thirikari yatwĩrĩire universal health care Dithemba ya 2022, ũmũthĩ ona kau kanini ka health care gũtirĩ. Na njuge tafadhali tafadhali ithuĩ atongoria arĩa twathurire, ta rĩu ndĩronire ira Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, who is majority leader in bunge, akiuga interns nĩ marava gwakwo nĩ andũ metagwo county government. Na ndaragweta kinya thibitarĩ iria nene no gũkoragwo na interns. Na angĩkorwo nĩ ũmenyete ũguo mheshimiwa, na mbunge aitũ makamenya ũguo rĩ, nĩ makinya marĩkũ mũratacũkia gũgĩteithĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ macoka wĩra? Tondũ no mĩario ĩrabatarania na kũmahe mũtaratara ĩtagwo return to work formula, tondũ nĩ ikuonekana, no ikuonekana wona twatiga kwĩgũtha gĩthũri. Wakiri wa Home. Reke njuge atĩrĩrĩ bwana Gatonye. Harĩ point ndaigua gĩkamagweta wega mũno, agweta Mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Mũcara wa Kimani Ichung'wa rĩ, mũcara guo mwenyewe no ũrĩhe ndagĩtarĩ arĩa twĩ nao ta ndagĩtarĩ ta 10 ũguo hihi, maybe kũringana na salary ĩrĩa marani rĩu na mũcara ũrĩa Kimani arani. Na point ĩyo ĩngĩ gĩkamaragweta ũhoro wa universal health care ĩrĩa twereirwo by end of 22, ũngĩũria thirikari ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kũrĩa andũ mathire magoti-inĩ makĩgeria kũmĩrũgamia na maũndũ mau mothe, na heko excuses icio ciho nyingĩ mũno. Reke no reke ngwete kaũndũ kamwe tondũ acio nĩ mauga maũndũ maingĩ mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru bwana Gatonye ta thirikari ĩingĩrĩte na idea ya kũ disrupt, ĩgũharagania kĩrĩa kiuma ho mbere. Na ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno thirikari, ona thirikari-inĩ iria ingĩ na thirikari nyingĩ, atĩ thirikari ĩrĩa ĩraingĩra ĩrenda yambe ĩharaganie kĩrĩa mũbango ũrĩa uma ho nĩgetha kũhane ta gũtarĩ ũndũ ũrekagwo. Mũkara wa program icio ciothe ciĩkĩrĩtwo nĩ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mena Mutahi wa Kagwe, minister wa health, ũgoka ũgacirora ũkauga atĩrĩ, ici ciothe rĩ, I am disrupting them, ndĩracihanĩrĩria ũhoro ũcio wothe. Mheshimiwa aragweta wa Edu Afya ĩrĩa yarĩ ya arutwo yathirire last year December, harĩa arutwo mathiaga magatuĩka treated for free. Ũkarora system ĩyo yarĩ ho ya andũ arĩa maraheo ciana, arĩa rĩngĩ manjĩraga mũno mathire thibitarĩ, mũndũ akaheo mwana ũkauma thibitarĩ ũtekũrĩha ona hera. Ũngĩcoka ũke ũharaganie maũndũ macio mothe ũtarĩ wĩcirĩtie ugĩte wĩna mũbango waku rĩ, rĩu hau nĩho tũkinyĩtio harĩa tũrĩ. Nĩ ta mũndũ ũke wambe wambũre nyũmba gatonye tondũ nĩenda gwaka ĩngĩ, na ndũrĩ na mbeca cia gwaka ĩyo ĩngĩ, koguo watigwo rĩu ũtarĩ ndũrĩ na nyũmba na ndũrĩ na mbeca cia gwaka ĩngĩ. Rĩu hau nĩho Akenya ithuothe tũrĩ. Na thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, ta mũndũ ngwĩciria nĩ mũtonyo ũkũgwetete kwaga kĩndũ kĩrĩa sympathy, empathy, Empathy. Empathy, gĩthũngũ nĩ kĩa addition icau, kwaga ũmũndũ. Gũkoragwo atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩ busy mũno tũgĩethera gĩtĩ kĩa Raila. President is all over West Africa, arathire mabũrũri ta matatũ ũguo West Africa, one after the other after o kũma convince tũthure Raila tũmũnengere gĩtĩ kĩa EAC, AUC, which is good, gũtirĩ mũndũ wa opposition ũguo. But as a president and the head of this country, the head of state rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbere mbere nginya akĩrora maũndũ marĩa marathĩnia mwananchi wa kawaida mũno, marĩa merĩire mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na accident ya nithi haha rĩ, he went quiet. Rĩrĩa kwarĩ na accident ya nithi mweri ũmwe mbere ya gĩthurano, arũgirie kanua kanene mũno akĩkona makiuga accident ici citika happen mũthenya kahinda kangĩ thirikari-inĩ yakwa, but this time round he is quiet. Na nĩkĩo andũ maroria atĩrĩrĩ, where is he? Maũndũ maya mothe marahanĩka arĩkũ? But the point is gũtiarĩ mũbango warĩ ho, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya ũguo, gũtiarĩ mũbango warĩ ho, na nĩkĩo aratwĩra tũtirĩ na mbeca. Rĩu tũgũtũra na idea ya tũtirĩ na mbeca for a long time. Tũgũthiĩ no nginya 2027 tũkĩragwo gũtirĩ na mbeca, and nĩ ũguo rĩu twagĩrĩirwo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩ survive, which is a very bad state of affairs. Reke tũtithie tũthomerwo mohoro ma thaa 3, no he maũndũ tũgũkorwo tũkĩyũria tũgĩcoka. Wa mbere, ndagĩtarĩ nĩ maretia maũndũ unrealistic kũringana na ũrĩa gũkĩhana, nĩgetha tũkĩrore ndeto ici ciothe na mĩena yerĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. UHC ĩno twereirwo nĩ ĩgakinyanĩra, na tũngiuga atĩ twĩna UHC kandi gũtirĩ NHIF, ndagĩtarĩ me mũgomo, ũnyihu wa arigitani tondũ ndagĩtarĩ mareka gũtirĩ na ndagĩtarĩ a kũigana, Linda Mama nĩ yathirire, Endio Afya nĩ yathirire, na ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩ thibitarĩ icio ũraigua private nĩ ciongereire marĩhi na nĩgetha mũtikagĩre, tondũ nĩ maramenya he andũ mathiaga public, no rĩu tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ na nĩ maturirwo mũno, nĩ megũthiĩ private, maramba gwĩtia mbeca mũrango-inĩ ũguo wauga, nĩgetha akorwo ndũrĩ na mbia ũkĩinũke ũgagĩkuĩre kwanyu. Koguo nĩ thĩna guothe. Riboti nĩ ĩroimire atĩ ndawa cia pharmacy, kwanja ndawa cia ruo mũthemba wĩtagwo anga ibuprofen, ndawa ici igũrĩtwo igathira. Ũcio nĩ mũndũ ũrwarire biũ, ndoĩ thĩna wake nĩ ũrĩkũ, no akamba kũnyua ndawa ya ruo. Koguo nĩ mũndũ akamenya, reke nyambe nyue ya ruo, macio mangĩ nĩ megũka. Mũndũ ũcio agathiĩ na mbere na kũhĩrwo mũrimũ ndũnagĩthira, no ruo rwamba rwathira. Nĩ tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrikĩria ndeto ici. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM, no thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS, namba itũ nĩ 20014. Nĩ andũ aigana mangĩgũteithia?